O rĩrĩ rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru na ũkinyanĩru wa indo KEBS rũkoretwo rũgĩtabania mũngũrũrio wa kwĩtana na onjoria arĩa marahũra thũgũrĩ na indo itakinyanĩirie ikĩro, kũrerĩkana nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ũthondeki wa indo itahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rũrũ, na nĩkĩo rwambĩkĩte mĩhang'o ya gũthomithia onjoria njĩra cia gũthondeka indo njĩtĩkĩrĩku. Rĩu tũmarehete hamwe nĩguo tũhote kũmathomithia mamenye mũndũ angĩenda kwambĩrĩria biacara yake rĩ, harĩa angĩambĩrĩria na steps iria angĩ follow nginya product ĩyo yake ĩkorwo ĩ njega ya kwendio kũrĩ andũ kũrĩ andũ kĩrĩa in the market. Ciikaro ici na onjoria ikoretwo ikĩhandwo kaunti-inĩ cia Garissa, Mombasa, Nakuru na gũkũ Nairobi, na matanya mao nĩ kũhungura ituri ciothe cia Kenya muoroto-inĩ wa kũgayana ũgĩ na onjoria. Na tũtirathi kũmanyita, ĩĩ tũtirathi kũmanyita, tũrenda o kũmenya o ũrĩa marathondeka indo na ningĩ tũmahe information ũrĩa mangĩhota gũthondeka kĩndũ kĩega, koguo matigacoke kũra kana kwĩhitha tondũ ithuĩ ti borithi, ithuĩ tũrenda kũmateithia. Makĩria ma onjoria 50 kuma kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ makũgunĩka na gĩikaro gĩkĩ, rũhonge rũrũ rũkiuga rũkoretwo rũgĩtũngana na mĩhĩnga ĩtiganĩte arĩa nĩ hamwe na gwĩtigĩrwo nĩ onjoria, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgucia thutha itanya rĩa gũkinyĩra onjoria. Mathĩna mao mũno rĩ, matiũĩ matiũĩ process ĩrĩa magĩrĩirwo kũbuata nĩguo mathondeke kĩndũ kĩega. Matiũĩ no na rĩu wĩra witũ nĩ kũmathomithia, kũmonia ũrĩa megũthondeka kĩrĩa marathondeka, ongorwo nĩ keki kana thabuni kana ũkĩ. Rũhonge rũrũ rũrauga muoroto waruo ti kũhinyĩrĩria onjoria, na ũguo makoria onjoria kwĩyumĩria na gwĩtĩkĩra kũgayana nao ũgĩ wĩgiĩ indo iria marathondeka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karĩithi wa Mũnene.